Erenye kuri maundu hinga ici mwikirire ukira maundu mafata muno na kimera taru ni mwikirire horo wa taithi na mugatiganira horo wa guteithia andu mena mathina na andu magio no gukorwo mukicira na kihoto kimera maundu macio ni mafata muno no mwikirire mbeca ukira maundu maria mari mafata na ni ndenda gwikirira horo wa moyo ukira maundu maria mangi matari na fata tondu uhoro wa moyo ti wa kugurwo ona ndungiendio ni wa uguo tuhu Jesu akuire ni undu wa mehia maku atari akumba he died more than 2000 years ago 2000 years ago gutiri mundu muhuro wario wari moyo yet ni akuire mandiko megaga okire gitwika mehia mao makwa na wendo wari kuo koguo ni koranya riria wokire we murekere mehia but it's up to you to accept diti ya mundu wothe muhuro wario wa ni accept ate Kristo Kristo ni atwikire mehia make ndungiita mwehia na ni atwikire mehia maku ona atari akumba ungiita mehia ni kuruma Ngai you insulting God tondu mandiko mariga tuciaritwo ni Ngai na totu maciaro magikuo na kuriuka wa Kristo Jesu uhoro ucio niguo hunjagia ati twi maciaro ma uthingu wa Ngai. Yes, that's great. Tada cio koretwo wi Kenya ucoko ithia America uraikara 13 good years. Yes. Uiguite atia riu uhoro igi Kenya na America na rwake ukuria haso ikirito hire uhoro cio atia riu maundu mothe no gwetikia Ngai tondu na America kwina haso America kwina Kenyans mari homeless. What? Yes. Marana ka kija. Na ithuothe tari push no na kaderera kamera. Igua ndiguthia America gathuka handu. Baba oko ni thondeka tubeca twaku. Wene ni hota go save grita 30 mwisho wa mweri. Tiga na America. No korwo nducevaga mbeca ta icio kira thaa ni kuria ni tuthi America ko niko kwa mahasla hau ugathitha ngadiho okay on ta hand to mouth money let's go to America it's the best place ever ni kuhota kumuramura na kuiga kaido ni kuhota kuiga ni kuhota kwa your sister kwira oi bros unipatie 1k ukamwira nipatie 15 minutes ukamwave ya unye wihenya $10 kwa at least mwana wito ndakoria kumino so America ni kwegere tondu ni kuri megariurire na mawira no maige tutikuga gutire mawira tondu ni mahenanagia mawira ni maige you just make your way there Shokeri uona wakinya ujanjaruke ucheze kama wewe kabisa heka ile tukara kwirorera hari na ni gakuna gakwiriria gakona tata ici ni taciari twa ahana uari ndendo encourage kaire tukauta ndenda tuingire rwimbo-ini umwe encourage na ringi areciria tiri tata ici ukinya haha ri ni njurathirũka media ciothe kuria turakuruira na ringi ainire miaka 10 na rwimbo rwake rutiri wathako handu talk to her ngukera atiriri hata kama umekawia utafika tu ona ndambiriria kuina ri my fellow friends that I was backing up then maigire ndire muini still na nyinite we no wiki ruboro guthani uguo oyo tu ne kare backup ini. There are people who are going to pull you down but guess what just trust in the Lord mundu na ihinda riake toregi na twins maikarite nda ya mami wao mundu imaga na team yake uguo no gukira thimu gitu Ngai witu hariirie ke omwe witu so take your time stay focused na ndugate mwihoko thina mbere kuina twari na Elijah Milai akiruta wira handu kameme araiga atiriri ainite album 10 atari amenyeka na album 10 menye ina nyimbo 7 o album ayo nyimbo 40 arigire ni bende nyimbo ta 50 ite da amenyeka so we should not give up kogo kaire tukadoka give up na wewe thina ine muthenya wa muthi ka ukoro gina urerorera ka bando ini ka mundu tondu mana bandos ni ndararagira ni twendetie sanga gwitu ni turi irio thenya ndiri muthomu it's good to tell people the truth wera githungu ikida kugurire hwae na ndige gutuguga ni githungu no oh Lord ni ndi muthomu ni ndakinyire class 8 hapana and if I speak githungu haha ona ya do university they say she's just lying she's just lying ona accent dare hanini nare yakona ni you know so udaga kwe goro kegude tomaye niguo mudaga kwe goro ni kuri umite ta kuri Ngai aramutwara good danedia sanga danedia fagi na dia thomire na nini uyu
tu Nginya thondeka rarianira na nene ikara na nene na gutire kuri tangithie tondu kuri na Ngai ougire excuse me ougire akitua Esther Muthoni ni nyitete kirikiro giake kiambiriria-ini giake niguo and he God who holds your end to your very beginning atamburukie kamukanda kau niwe nyitete kirikiro na kirikiro koguo thabari no yaku yothe ngina kirikiro ri imoko-ini ma baba niguo okorwo kwina mikuru na irima na mikuruko baba ni amiui na ni aturite njira yaku ya riumirira so mundu agakue ngoro ni kuri na mwihoko niguo yes good tata esi wanokira rucini ukiingira social media ugakora utrendete biu tahiti na thimu ikaingira nyingi muno andu magikuhuria niki guthire of course no kaigua kwi cai waigirirwo na ni ugeire na nyui hagiria cai wanekora yes uhoro cio wa utatugiria atia uhoro cio kana wagukuire wa mbere nigetha ni trend ri mambite kugeria ku ni trendithia no rimu makageria kunjiragira igenyo but I did not respond tondu he maundu rora ukona I'm not going to respond to this is just you ni undu withi muno ndikwaririra so they tried the first time it didn't work they tried the second time it didn't work the third time didn't work but riria ma expose my friend ri ngiona ri mekira business ya mwana wene jaga ri I had to speak out tondu the Bible says we are our brother's keepers so when I did not fight for myself I was supposed to fight for her and I went and I said you know what I'm gonna hit this thing go vasitani good and yegukira and I decided and said I'm not a coward and I rebuke this rubbish na ngimeta kono na ngimeta maundu maingi ngimena mathi magasone njegeke cia ngoma ni tondu wa riri ni kuri hindi mwathani atumanirwo ni Herode enda kuragwo ndi mwathani ni akuri tigarira ari kanini ati akihithwo agagekwo aca riu ni akinyire ni agimara na Herode no aratumana mwathani amwirire atia thie wire ngui ya githaka ndi guku umuthi rucio noke because at times you gotta hit the head tondu shaitani ni atotoraga muno so I had to hit the head of the devil and call him as he is tondu gutiri mundu gikorwo ena ari nomo tondu wena your sisters na your mother na wena atumia uhete gitio ndungienda kuona njaga ya mutumia yanikitwo niona ngimakaga ni kuona arume magikenera arume angi makianiko I mean how do you even enjoy njaga ya mundurume uri ungi no kuri we hakiri ciaku ti njega so I had to hit the nail without any fear na I don't regret doing that I only apologize to my fans aria monire ai tata ngeitana kono na ndimeraga kono ta makona ati juni ni gwetagwo kanitha-ini ino hakora ndagwetire kindu gitagwetekaga niga manere na thoni no kono tondu ndamirutire na hasira ngimiruta na hasira ndu makigwa kai it's funny but it's annoying but it's funny but I had to do that tondu mundu uyu ni atugiete muno ni aturumite muno ni atusabitie muno and it was time to hit back and I think I did a good job. Tata dona tagucamukai. I did a very good job. Rĩu twina society nditerakenera maundu maria negative. Oko ni tasa yucio wahagirwo kona wina nyui ingi muno riko ria ngoma. Ndĩrenda waririe society itu uhoro igie go feed ourselves with the right things. Thank you. Actually hari handu ndiraugire ni gatiriri. Muhagiri wa cai na muhagirirwo ri na mutwari wa iria na mai ri na nguri na munyui ri they are in the same category todo ni wa Kenya na ndejaga o ria gwikaga ri hihi ni ngwihagia no we ni wagana makiria todo ni wahura mbica wacoka wathie level wakora mundu ungi mwaganu unyoteire kwanika na mwaganu tondu mundu wa kumikia media rucio niwe mwaganu biu wa mutwarira mundu mwaganu anika koguo tumire kwi mundu mwaganu uyu nyitirwo muhurani mbica mwaganu mwanika ni mwaganu mwanikirwo mwaganu tondu thie mbica-ini ciao gukora ni macevete gallery-ini koguo ngoma ri uria areka ri ngoma ni ukite level-ini ingi ni aramenya ndagukunyita kwa pornography akamenya ru thiku ici ni cai wandu wahonoku kunuko to ikara and I'm telling you ngoma ya masturbation is being fed
So saitani ya masturbation irambia haria irakinya kuri uri urathi kwirorera. And I'm telling you, mundu wothe ugaga ni arafuata sayo ucio wi thoko-ini ya ngoma. Wa mbere Ngai ndakenagira mehia. Na Ngai ndakenagira ciana ciake iraniku. To be very specific. Madiko moigite atiriri. He goes for the one, leaves the 99, goes to seek for that one that has been lost. Ina mwathani areyo mutumia mumaraya. Ndamukondemire ona ndamwirire undu orire aria megukita gukondemu meko akiuga mwathani ni mathie akimona ni ndiokire gukondem na ndiokire kujaji ndokire nigetha heane muoyo thie na ndukaneke uguo ringi. So this thing of people gukenerera shairi iyo ni biashara yako. And I'm not ashamed kuga ni biashara ya ngoma. Nayo ni biashara ya ngoma. Maandiko marega thini wa Johana 10:10 wira wa ngoma ni kuiya, kwanaga na kuraga. No Jesu okire nigetha tugie muoyo na tugie na guokona. So agekora ministry ya John 10:10 ndirakonia we ministry ni ya ngoma ri ndiyo no gakuhunjiria. Yes. Thank you. Ndenda twire horo event ya Sunday. Utire nikio tuhaririirie na ndi kuri okaiga. Weka tondu andu magoka. Ndona message andu makiuga ni magoka kuya I know. Tatwire Sunday nikio tuhaririirie. Sunday ri kwina maundu mega muno. Wa mbere ni tukaina muno. Ni tukagoca Ngai. Andu ni magoka mehariirie na ndirarihia event iyo. Ndirarihia na ni free. Andu agima ni free. We uri oka tuteme tondu wa kukaroga madirica-ini nja na riũa rĩhotaga gucina muno. So we have plenty of time in the presence of our Father. Ni tukaigua kiugo na ni tukainira Jesu witu na tumugathe muno na tukenerere miaka yakwa 34 ya uini. Yes. Na ndamya ni Aini ni magutwarite fu. Aini ni metikite kundwara ndina mundu gwitwo Lois Kim, ndina Betty Bayo, ndina Phyllis Buthia, ndina Karo Wanjiru, ndina Njoroge Kamurigo. There are so many. Kina Pastor Lilian Yan, Apostle PK, Reverend Wamboi. There are so many. Yes. So you want to somebody ha Bishop JJ. Yes, Kahawa West Priesthood Church kwa Bishop JJ. Na timu yako wale twifangite. Mukite gukai. Kwa githaka. We. Goko we gutikona no. Andu ni magoka tene tene. Thank you muno auntie. Ilikuwa idarira tuikirie niga tugicokereria ri riu tuine rwimbo. Awesome. Yes. Ati na thina. Ni thaka ida gatari kuraihu. No itie request yaku muthe to ni Friday na nigetha maundu makorwo mari mega twira ndio ukena twarafa nigetha tugithathaie. Rucio rwaku na rwa njiarwa ciaku ni rwa bata na rwa mwanya na niguo gukinyanĩria iroto ciaku urabatara gukorwo wigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Ngawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Ngawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000 na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tucerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage Dean's House hakuhĩ na Equity ATM na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Ngawema Sacco, managing finances together. Mwiroreri wa Wega TV we wa bata na wa mwanya kũrĩ ithuĩ. Ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719767767 o rĩngĩ 0719767767. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ.
wiki wagereire Jehova Ngai ugotire tawe gogoshagai korekenete meshirio makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai ugotire tawe Toria gai itare nawe nemenye tade na indo ciothe mwathani itare nawe gai noto itagerera
wetagwo Ngai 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 wetagwo Ngai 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 Ngai. Wow. Kama ndio tualikira kwa mirugu ambaga vio kabisa na studio ni akiraki tata akira ndugu kega muno makiria kiambiriria mwaka ndio ciria 2023 uko mwaka wa favor mwaka wa irathimo mwaka wa maundu mega na nginya mwaka wa guthie US ndio ndio na tata wa US ndio kinya tata wa US agorwa tukana ni mundu atakamutiri mundu uwe tata esi ndio ndio mega muno makiria ndio mwatutwara wega ndio kiuria kimwe tu miaka 34 hi na riu ndona miaka iyo ri ya andu matakinyitie guku aigana ona thiri niki ukorwo wi relevant for 34 years o uguo tu njugira atiriri gutire undu mwega na ukorwo uri na focus if your focus urore focus yaku niki muturire-ini ucoke uteya ciari yaku undu uria wikaga ni njiraga ingi if you find somebody doing something that you would love to do respect that, but that's a parent madiko marigote muciari waku matiko makumongerere and I have been respecting Aini aria onakone magorire toro ne mara celebrate miaka less than me ya Aini but because they mokire kuina CD itari draina CD yakwa ndimetaga mami na baba ndigimategora njuge no nyambie mwite hata ninaweza kuimba kama hawako in the picture I cannot do that nende mateaga akina pastor Ruth Wamoyo akina pastor Sarah K our Reverend Wambui I respect and honor them so odore gutoragia we relevant wa mbere ndi gutia aria mari mbere yaku ugatia aria mari mbere yaku na uri ureka ri wike na ngoro imo kimenyaga ni Ngai ureke tondu weka ni Ngai urekira ri ndugukorwo na undu wa don't care kaundu karani na ndo thiko ici I don't care I don't mind I don't care wewe kwa kiyo you cannot have your agahot when you're serving the Lord when you become mali ya wanadamu like you are a blessing to people you gotta be the way they want you to be no muhaka wikara marenda ati I don't care I don't care ndogutura watuka imari ya watu nikige kunige athira tondu ri aragiria u aribaga uyu hata she doesn't care uyu ndamakaga ona mugitire mukimwira atere na mugikani undu ndangigwa so I think relevance ri ni go keep integrity yako in every area intact yes na yaga muno makiri ndo amathari tumurike andu miri cigana ona tutanaumira ndona mundu gutwale chopora rauga atiriri tune sana jamba ita gukiaria Duncan rauga atiriri iratwirore kule Kilifi na rauga focus na ni arathi muno ni mwanata kwa muno asa Duncan geitheka asante sana mundu gutopora iri muri na kirauga this is a wonderful song Kamau be in deep holy spirit atenema na kenaiyo hathi wega muno makiria mundu gutwa Evelyn Peter sarauga atiriri much love for Esther Muthoni mundu gutwa Magi Pink arauga nichezewe Ngai ni aruigwa ni general mukinyira arauga ni murathimo muno makiria na arauga ageithirio tata esi mundu gutwa Irimu Kimani akirauga atiriri request yake ni ihinda ria Ngai to dedicate to my husband who is watching with me muheshimiwa Kimani Irimu Kimani ni murata wako muno mutumia date muno na dathi America ni anyitire wega muno and even to date ugo tuna miaka 10 na kindu ndugu yitu na nitutianite muno mama geithika ni ndakugeithia mwena dadi roboru aho ni guto kurikia na ruo mwerekeri witu arwethe ihinda ria Ngai ndeno muceruri ona kerauga mundu acunge mitugo atige gutetera andurika ucio ahutio ni hari hagacai ucio ni awaco ni ahutio na message yake ya ati mwendi sai ni mundu mwaganu tondu ndungituraga kiara-ini gia giko utari nguru wendete kuria giko niguo tero kwa andu acio kuria andu matamabuataga niko andu matamabuataga tero ni na mabuataga tene no ndambia kuona maundu maria mekagia ni maundu negative I'm not in that ni nyendaga positivity kwa mundu rakenera ni andu makiani kuona rakena na kona ni moritu magiro ni kuoroto kumwe cokia thiini wa kirikano ndi mwira atiriri arute mugogo wi ritho riake atige na ihutire ritho riake tondu mugogo ucio rona mehia
mene bara tutotona no etorotete niguo nä hega må no makä ndona må ndå gå twä Rastas mwenere muru na akerauga twä hamwe iyå å må rå ke igä rä mwena waku tå kä rä kia må ndå ätagwo mso wa kama akanjä ra akä rä mä tambo-inä Charity wa ndång'å må ndå ätagwo Kiarie Freeman oh my god acio othe nä acakaina magaithä må no ndona må ndå ätagwo Charity wa rå-inä wanja nä akwendete må no nä kairä tå kega må no nä ndä kendete SK Ng'ang'a wa Wanjikå rä anjä ra ngå geithie tå heshimiane nacio tafadhali na mwagä ri wa ndirå nake akanjä ra akä rä mä tambo-inä sana arandehire kuma America araiga mam nä kå gå tware she's a great woman Ruth Precious ndamuona Precious ni one of the Shakaina members ona kere ndamugeire ndona ndumiri ni nyingi muno na ndu ni magwetereire muno muthenya wa Sunday niguo ndimageithio there the moment about ndingihota kuma mention by names mutumia wa my brother already na kihaha na my brother Apostle PK na family itu na kairitu gakwa kare gatumia jitu mutumia yetagwo wa ngari na aratako the na Shakaina members already kuma gweta to meko mi huku nitaja na nyina wacio na nyingire ndauti niguo tukambi kugahe na favorite so muthenya wa kiumia tukonana na aria magoka tene tukahoro selfie hau ni ha kama hau ndakinya na hau no nginya twakinya tene tuthome tu ndumiri ya mwisho yoka kwira mutambo wa WhatsApp mundu rauga atirire say hi to Esther she was my classmate kule Githurai primary alikuwa mtu wa shairi sauti poa sana etagwo Jesse ma classmate maji yako hata shairi maina meire muno tu nataka kujua fura hayo kitu gani tukao kana muno akwira madianyita kidogo no hasa maji nishiraga academic ri niyo muturira wa mundu academic ti muturira wa mundu muturira wa kwi moko-ini ma Ngai ura Ngai ugite ni ukahana maniki ukahana andu ni mekare makiuragia atiriri Ngai arenda hanike eterere mugambo wa Ngai niguo tata ri tu ithiu nawe no tutire ku the whole day no na ke producer mwana uyu ngiri riu ya kwi gutuikia nja riu tugucokeria ngatho cia mwanya muno muno we are so honored gukorwo nawe na tugwe ni tukwendete tunakupenda kabisa ndukwendete na ni tutite utungata uria wi thiini waku ni tukena muthenya wa Sunday riu kama kugathia aiwe twakinya tena ri na selfie rathimu muno na gwetikira guka kwa Wega TV asante sana na Ngai thina mbere ku favor tukinya na tu celebrate 50 years na wetagwo jubilee na tu celebrate ginya a century maundu makome mega muno makire tugutirihira hau acokia ngatho kuri aria twateithania nao thiini wa tabarira muthenya wa muthi ahuritwa mbica mundu gwitwo Kush Creative mundu gwitwo Linet Wangacha na nyarari itwe mwana uri ungi aria gutwerekagiria producer witu mundu gwitwo Wangari wa Rukoro jambere tuthondekeirie graphics ne muthuri wetagwo Kush Creative ne ngatho cia mwanya muno makiria ni njito kama wa githiji na Wega TV rathimo na ndanduke muno ngamukora kundu kungi kwanyu ki building itheri kianyu ni mwe kama undu mani twegwatira asante sana na ni njitagwo PM wa Baria wa Mera tuonane muthenya wa Monday nice weekend no bereo tupatane Sunday rito ine hinda ria Ngai good Ngai na ndaceragirwo okaga ihinda riria riagirire ihinda ria Ngai riakinya ni riakinya Ndaceragirwo ni amureire mwana Iburahemu ona arithe wa witikio Ngai akimwirira mwana ena miaka 90 umenye Ngai witu ndayuhaga ona ndaceragirwo ni amureire mwana we Ngai ndayuhaga we Ngai ndayuhaga Okaga
tiga kumaka Jesu no aroka ikaro mucũthĩrĩirie nĩ tondũ no aroka